Igoti nene kurugamia gucinwo kwa mwiri wa Ken Okoth thutha wa MCA wa guthukio kaunti ya Nairobi Ann Thũmbĩ kuga we ena mũriũ uria maciarĩte na Okoth na matina kuruhanio mibango-ini ya mathiko. Family mwe kuma Kirugu ya kaunti ya Kirinyaga gwetha kihoto thutha wa mutumia wao uria wohete nda ya mahatha kuinuka na mwana umwe, kiuria kinene ari kuria mwana wa keri orĩire. Aikari a Thika aria mahuthagira mai kuma rũĩ rwa Thika guteta kumana na guthukio kwa mai macio na gucungiriria gukua kwa nyamu iria cikaraga mai-ini. Na kaburi ka muingi mwena wa Subukia kugarurwo na gutuo kiara gia gute giko.